cukuru matakinyaniretie kuharirika na oro hamwe ni kuri aciari matakinyaniretie kwihariria ukiririkana gwatangathirwo ciana cicoke cukuru amwe already mahuthirite mbeca na makagia na uhoro cio wa guthie gucokia ciana cukuru njuge ndigwiciria ni kuhaririku kuigana andu ni maheo ihinda njoke njurie mheshimiwa wa Naivasha Jane Kihara ni auga ona akiara support ni koroni urio angeuga kuheana na ihinda na tondu niwe mujumbe wa kumuri na ni kuiguika ri areka atia ni arakinyia ndeto yo nigetha ikiguike haria gicoke njuge ni ingiuga atiriri ona tugicokagia ciana cukuru reke tuwithirwo tamu ino ciana iracoka ni tondu wa garama iria aciari mathiete na inconvenience iria yageireho hindi yo gwatangathirwo utuku ciana icoke cukuru. Thank you. Negira baba witu haha. Okay, nani ngiongerera na macio turorete tukona thirikari ya county ira twinayo na national government ira twinayo ni bari ya Ngeka na tutikwenda bari ya Ngeka tuna mheshimiwa haha matwiri atiriri tondu tayari andu ni marathirwo na maihire macukuru inere ona cukuru iria cirero cicokwo ri ciracukwo iriku na tayari ni ku athiriwa makomete tu athiriwa acio ndagike no turari uhoro wao mema-inĩ nĩ makĩrwo nyũmba kwĩna 2% ya mbeca iria ciheanĩtwo thĩinĩ wa kaunti ĩno mbeca icio ciheanĩtwo 2% rĩ ciothe cirutwo tondu icio cikoragwo cia emergency cirutwo andũ acio makĩrwo nyũmba onokorwo nĩ nyũmba temporal for now nĩgetha kaira macaririo onokorwo nĩ mĩgũnda kũrĩa mekũheo tondu nginya mĩgũnda tocio ũraigirwo kũrĩa mũgũnda ũcio magĩrĩirwo gũthiĩ kũrisetwo kũu na makĩrwo nyũmba na andũ acio aitũ tuone nĩ marathiĩ na mbere na ciana gũcoka cukuru turauga for now no tutigere ciana cioke thukuru tondu thaa ici mĩiyũro tari no irathi na mbere na ciana citũ kũrekereria mwana waku ndagĩka ĩno acoke thukuru acoke mũiyũro tocio wa mai ũcoke ũmũkore ithuĩ nĩ tũkorwo twĩkĩrĩire rũini. Muhesh no igwo ria aikaria na ikuru marauga abunge ni mugambo matarari wa gutara president na ministry ya githomo ati maundu ti mega ground. Ni wega ni undu aciuria icio ni ngwiciria ngwenda kuga uguo ndoiga ati ona ni ndiraiguire utugithara mioyo ndiraigua cukuru ni ciero ihingurwo koguo ri ti tungiuga ati atariu ni abunge me recess na abunge maragiria bunge aria mariirie haria mundu arariria ri ndiraigua makiuga uguo tariu ni ndaigua andu a Kiambu kuria Juja Ruiru na Thika makiuga ona corona no morio no ithuĩ mututumaga bunge na nikuo twaragiria riu twahura inegene guku ri tuhana taimu. Good. Reke tunyite ũgeni senator wa county ya Naikuru Tabitha Karanja. Karibu sana Muhesh. Ngatho cia mwanya nĩ gwĩtĩkĩra kũnyitanĩra na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Ũguo nĩ kuga no iturwa igĩrĩ tu twĩhokete nĩ cikuihũrio gĩturwa kĩa gavana na gĩturwa gĩa mũmbunge wa Nakuru Town East. No gĩaku ikara hau Muhesh, karibu sana. Ũgĩikaraga thĩ rĩ tũrarĩrĩria ũhoro wa muthenya wa rucio thukuru kuhingurwo na turorania kana aciari ni meharĩirie thirikari ni iharĩirie mũmbunge wa Naivasha ni akorwo akitemania woni wake mbere ya ohomokete no renda wambe uthikiririe andu a Naikuru marauga ate iguru ria mutaratara na mubango wa gukinyanĩria tamu yake ri kwambĩrĩria muthenya wa rucio. Karibu sana. Tuoma kwa juga jitagwo John Njoroge kuma itura ria Njoro ona kuoni tukoretwo na mukasa wa andu makirite ana hena ciana igiri cia wodi ya Naiswit na umwe Mount Narok na umwe Njoro. Hau gucokeria mũmbunge wa Naivasha Jane Kihara juge atiriri ndigwiciria he undu ungi wa emergency ukirite inyuĩ gwĩtwo recess gukuma recess gucoka kuria na ari mu discuss topic ino ni tondu riria turate mioyo ri hatiri undu ungi wa bata aikorwo he emergency ngibataire gwitanwo ri ni thaa ici taru kwa mfano itura ria ndatinda umuthi ni kuria ngano kienda kundu kuu gutingithika cukuru gutire darasha ungirenda ta Naiswit kuu Naiswit ward kuu no ciana irakwirire ikinyitana mwana no uri ungi gukira koguo nie ngiuga atiriri inyu ni nyumu na powers to ni nyumu ratunga sheria na ni nyumu bataire kuya mandate yo na tawe muno we wa kinya muthe ni thengi muno we no uhotisho wa ku request your colleagues mushoke ani emergency no kwa recess na nigetha tuhote kurora uri tuguteithia bururi witu. Good. Senator, we nduri mundu munini thirikari-ini
we niwe munini wa aria munini wa mutongoria wa rege bunge-ini ya Senate nĩ rĩciria rĩrĩkũ thirikari ĩrarĩ narĩo ikiuga ati no nginya thukuru cihingũrwo muthenya wa rũciũ? First nyambe ngeithie eroreri na nginya Kenya as a whole, na njuge thengiũ nĩ ũndũ wa gũtũ invite na Inoro gwĩtĩkĩra gũka gũkũ kũreke mũrĩ wĩ thĩinĩ wa Nakuru County. Thank you. Njuge thirikari hĩndĩ ciothe nĩ cukuru ĩkoragwo na kĩ na timeline koguo meaning nĩ kũbangĩtwo term nĩ ya mĩeri 3 every term nĩ ya mĩeri 3 ũguo tukorwo na 3 semesters kana 3 terms cia cukuru. Koguo ngwĩciria thirikari ĩraroraga hau ĩkona ta andũ megũcererwo kuma hau. Private schools nĩ marĩ okuo on the cukuru ko makona ciana iria ci public ta igũkorwo itigĩtwo na thutha. No ta andũ ĩtũkĩrore ta andũ nĩ ũkorwo kuona ona ithuĩ nĩtwagiye kwĩra thirikari ũrĩa tũrona tondũ thirikari nĩ tũmĩkĩra mawabici-inĩ. Koguo thirikari no ĩrute watho yuge no ithuĩ tũrĩ aciari, ithuĩ tũrĩ on the ground, ithuĩ tũramenya ũrĩa kũraura na ũrĩa kũhuana, nĩ twagiye gũtara rĩu thirikari na nĩ mabiũ kwanza njuge pole sana nĩ ũndũ wa andũ acio makuĩte na nginya twana tũu tũrakuire twana Icwĩt ona mũthĩ nĩ ngwarĩtie ũhoro ũcio ndĩ kanitha ndauga twana tũu nĩtwo tũrarĩ breadwinner yakwa mũciĩ na nyina wao nĩ blind na nĩ single mother. Na nginya nĩ ngũblamaga nginya county government nĩ gũkorwo atĩ gũtirĩ mũndũ ũrathire kũu na nginya CEO ũrĩa ũcagũrĩtwo disaster management aumĩte kũu. Koguo rĩu ũkona ona ithuĩ twĩ thirikari twĩkĩte tũtara-connect na mũingĩ kũmenya ũrĩa kũrekate kũrathiĩ. Koguo nĩ nguga tũthikĩrĩrie mũingĩ ona ũguo ndĩ thirikari-inĩ ĩyo as a deputy majority leader nĩma tũthikĩrĩrie mũingĩ tũigue ũrĩa marenda tondũ ciana-rĩ andũ aingĩ kuĩ-rĩ no igathoma ũrĩa igagĩthoma. Rĩrĩa twarĩ Nyĩrĩ andũ a Nyĩrĩ moragia atĩrĩrĩ nĩkĩ kĩratũma atongoria aitũ marĩre tũkĩrĩra na mararĩra na rũthiomi rũrĩa tũrarĩra naruo ithuĩ tũkiuga atĩ ndĩtũrahinyĩrĩrio nĩ thukuru kũhingũrwo rũciũ ona atongoria mararĩra o rĩu o kĩrĩro kĩu handũ ha matũhe solution tondũ nĩho makuĩrĩirie thirikari nĩho mathurirwo nĩ mũingĩ matetere maũndũ ta maya. Rĩu maũndũ mamwe-rĩ makorwo mathondeketwo na calendar nĩ calendar. Koguo as a government arageria nĩguo ndakanerwo nĩ atigirwo na thutha na ithuĩ twĩ mũingĩ tondũ nĩ ithuĩ aingĩ-rĩ ithuĩ rĩu tũkuga atĩrĩ aca calendar nĩ tũkwenda kũrũgwo na ũguo nĩ one time kũrĩa ũrĩa iga catch up kũrĩa iga catch up nginya tũkorwo twĩ very sure atĩ ciana citũ nĩ safe igĩthiĩ cukuru. Jane nĩkĩ kĩratũma andũ maigue ta atongoria aitũ mararĩra ta mwananchi wa kawaida yeti nĩo me harĩa ũguo mangĩtũtetera maũndũ mamwe tweherio mũtondo-inĩ ũmwe ũrĩa tũrikĩte? Weru reke ngwĩre ona hĩndĩ ĩyo kĩahingirwo-rĩ kĩerirwo nĩ kĩahingwo-rĩ ti ithuĩ tworĩtio ona rĩu kĩrerirwo kĩhingũrwo-rĩ tũtinorio na tũtirarĩ kuo. Niĩ ngĩra mũndũ ũrĩa ũramenya atĩ harĩa mwana wake athiaga ti handũ safe ndagatware mwana thukuru gũtirĩ kũndũ thukuru ĩgũthiĩ. Ũguo nĩguo ingĩra andũ tondũ ũcio rĩu nĩguo wa president tondũ rĩu ũcio nĩguo wa president na rĩu haha ndĩ ũguo nĩguo ndĩroiga na rĩu nĩ ndera thirikari haha na nĩwe kaega nĩ kũhe mwenya ũyũ mweke ũyũ nĩgetha njũke njĩre thirikari tũtiharĩirie na tũtirenda ciana ithiĩ cukuru. Ũcio ũguo nĩguo ingiuga. Sawa tũrĩ hau ha mĩiyũro-rĩ thukuru irarega kũhingũrwo nĩ tondũ wa mbura matuĩka na mĩtino ĩrĩa makĩria yumĩrĩte kaunti-inĩ ĩno yanyu. Nĩ mũiganĩire na ũrĩa rĩngĩ thirikari nene na thirikari ya kaunti citangĩkĩire mogwati marĩa moimĩrĩte kaunti-inĩ ya Naikuru? Mũtino wa Naivasha nĩ tuonete mĩiyũro nĩ tuonete kũndũ tũrerwo atĩ nĩ kũrahobokera. Nĩ mũiganĩire na ũrĩa thirikari ya kaunti na thirikari nene cing'ethanire na mogwati maya? Karibu sana. Nĩ wega hamarĩtwa njĩtagwo Kĩmani wa Kĩmani mũteti ona ningĩ mũtongoria ũmwe wa arĩa mena mawathe thĩinĩ wa kaunti ya Naikuru. Mbere njokerie ngatho heshima acio nĩ ũndũ wa gũkorwo mekinyĩtie na njuge nĩguo nĩ tuonete thirikari ona arĩa maratũtongoria makĩra andũ maume nyũmba-inĩ ciao mambate tũrĩma igũrũ tukarigwo nĩ tũrĩma tũrĩkũ tondũ tũtionete kĩrĩma kĩhandĩtwo hema, tũtionete kĩrĩma gĩkĩrĩtwo kapeti, tũtionete kĩrĩma gĩakĩtio mwaki, tũtionete kĩrĩma gĩtwarĩtwo irio
no andu ni marerwo umai nyumba-ini cianyu muthie kirima-ini kuria thiini wa bururi wa Tanzania ni turonire umwe wa mawaziri akiuga we matikweheria andu ati tondu kwina mafuriko. Thirikari iria tukoretwo nacio ni cikoretwo cietikiritie nginya thukuru cia kwa njira-ini cia mai ni undu wa kindu gitagwo corruption. Ukerwo ati mugunda no ayukirio no kiendio no kienderio cukuru igiakwo na riu iratuika niyo ina mafuriko. Ni tugie na meciria tofauti. Ningi turi hau mehaririria ma thirikari mundu taru mheshimiwa Jane Kihara neuga tugeke research iria yanekwo na hau kabereri ihuthikite atia thiini wa mehaririria maria turi namo. Ni tuhuthirite research iyo uko tukidetermine tugeka atia 2032 kana 2040 hindi ya hihi tugakorwo na muiyuro wa muthemba toyo. Thengio baba witu. Thengio njitagwo Ben Macharia. Niĩ ndĩ mũikari wa Naikuru na mũtongoria na bado nĩ rũgamĩrĩire ikundi cia mũingĩ. Na reke tuge atĩrĩrĩ wa wĩru, ithuĩ nĩ tũkoretwo tũkĩrwo maũndũ maingĩ mũno. Thirikari nĩ yabangĩte ũhoro wa El Nino, tũkĩrwo nĩ maiga mbeca kĩĩri-inĩ, mbeca nyingĩ mũno, mabilioni ma mbeca, na tũkĩrwo nĩ tũgwĩbanga tukimenya riu maabitha thirikari me ground magutubanga matwire twehere matubangire maundu in case ona kungikorwo na mutino ni tugukorwo twibangite. Riu turamaka muno ati tugiuka ona mheshimiwa Jane Mariku na senator witu magikaribisha president guku, no reke tuurie atiriri mehaririria maitu ona riu ta county, reke tuge county itu warora budget itu turekera milioni 5 gupambana na uhoro ungeni na andu ona tungiuka kuhuthira milioni 300. Turenda tuge atiriri mehaririria ona ma county government hitu hatire kindu, na hau niho turenda twere andu mere o kundu guothe maguthie tumahikanya tumere tafadhali teithia andu itu. Asante baba witu nikitha tuke kwi aheshimiwa. Thengio muno Waweru wa Nyambura tawo George Ngakuma na Naivasha ria njiguire kwina kirimbi guku na igajuke karibu na kia kinene muno. One, ithuĩ taraia ĩrĩa twacagũrire thirikari ĩno itũ ĩtongetio nĩ president mũndũ gwĩtwo Ruto nĩ tũmakĩte mũno. Twacagũrire andũ aya atongoretie twina ũru mũnene kũheria thirikari ĩrĩa yarĩ ho. Tukiumĩra thuraku na mĩaka ta yakwa ndiakomire mũthenya ũcio ngumĩra atĩ na kwĩra andũ arĩa ciana ciakwa ciumĩre icikĩcagũre thirikari ĩno. Na rĩrĩa maũndũ marĩa mothe marĩ ciũria maũndũ maya mothe Waweru ũroria korwo mahota ũrie Republic ya Kenya ng'ima all over. Ũmũthĩ tũgĩthurana reke ngwĩra Waweru wa Nyambura atĩ gĩthurano nĩ kĩa rũciũ. Andũ aya ngwĩra macagũrirwo kwanja gwitũ mauti Kenya na ngwĩcipota ũrĩa rũĩ rũrathiĩ. Nginya aya othe nginya ngĩcũkĩrĩka kwĩre reke ngwĩre tũtigũcagũra tũngĩcagũra ũrĩa kũrario na kuja na 80% ngũgweta hanini wakinya ũhoro ũkoniĩ maera mĩgũnda ĩiyĩtwo kũu twakinya ũhoro wa thitani katwaria rũratũria kĩũria twĩna kĩhakĩrĩre mũno. Niĩ nyumĩte mwena wa Naivasha na andũ wa nginya maĩ mahiũ ucio nĩ ahũra na mĩhoria. Okay, koguo rĩ thirikari ĩno Waweru rĩ we wĩna gwaku mũciĩ Waweru no mũthĩ ũngĩona kamũtino wĩigue kũrũĩ rũroka haha kana rũratwarire mwana waku kana nĩ mũratwarire nĩ gwatigara matigara Waweru ndũngĩkoma rĩngĩ ũtondete mwana ũcio waku kana mũtumia waku ũkũmũtwa kana thoguo. Ndĩ njuge atĩrĩrĩ thirikari ĩno rĩ nĩyo nyene gĩthaka ciothe arĩa matuĩkĩte ta Jane agweta nĩ makuĩte rĩ arĩa me maĩ mahiũ thaa ici rĩ thirikari ĩgete kũmoya ĩmatware gĩthaka kũndũ kũmwe tu mamahe hama mamatwaregere irio marehoka raia nĩo maratwara nĩithuĩ tũrahotha mbeca tutwaragĩre makanitha matwaragĩre andũ nĩ harĩ moka na marokire maĩ mahiũ deputy president marerĩra andũ maũndũ nĩ ũndũ ũrĩkũ wĩkĩtwo nĩ hatwarĩtwo andũ 50 thaa ici Waweru a maĩ mahiũ nĩ thirikari ĩkamakĩra handũ na hema ĩmatwaragĩre indo twĩrwo thaa icio twĩra atĩrĩ rũciũ tũgatwarĩra hana andũ marakĩirwo maĩ mahiũ hana hatararĩha kĩrĩa tutware mbeca tutware mĩtu hatirĩ tũramatwarĩra o kũndũ thĩna-inĩ. Thirikari ĩno Waweru rĩ yatũhenirie nĩkĩ? Orera
andå arä a mena macokio ma ciå icio me haha na nä tå racoka kå rä ho wona twarä gå ikä ria hanini tu ndå gathiä haraya tå racoka na macokio ma atongoria igå rå rä a maå ndå marä a maikio haha metha-inä yao nä aikari a kauntä ya Naikuru. Muremi wa mbembe Kenagro Suppliers Limited nĩ tũgwĩcirĩtie o rĩngĩ. Tigĩrĩra kĩmera gĩkĩ wĩna magetha maingĩ ũkĩhũthĩra Emaron. Emaron nĩ njagĩrithie makĩria kũnina kaima na kĩgunyũ kĩa ngũnga kana fall armyworm mbembe-inĩ kuma matumbĩ o nginya kĩgunyũ kĩo kĩene gĩkĩgima. Hũthĩra Emaron wona ndariri cia ngũnga mũgũnda-inĩ na oho wongerere golden leaf weta sticker. Emaron ĩroneka thĩinĩ wa Agrovet hakuhĩ nawe. Ũhoro makĩria twarĩ kugerera namba ici. Emaron, dawa namba ĩmwe ya kũhũrana na kĩgunyũ kĩa ngũnga nĩkĩo fall armyworm mbembe-inĩ kuma Kenagro Suppliers Limited. Niĩ njĩtagwo Joy wa Macharia kana mũndũrũme kĩea na mĩgũnda yakwa yothe njigithagia na Mawega Company Limited. Njĩtagwo Mama Edu Original, the one and only lioness in the city. Na gũkũ kwa Mawega no kuo ũngĩheo kanya ũrĩhe na mwaka ũmwe ka. Niĩ njĩtagwo Wanja Asali na handũ ha kũnyuaga ngiri ĩyo ũkaria 50 rĩ ũka wĩigithie gũkũ kwa Mawega Company Limited wĩgwatĩre gaburoti. Niĩ njĩtagwo Wanjirũ wa Waya na rĩu ndũgetĩkĩre kũnyitane ũtokĩte gũkũ kwa Mawega Company Limited. Buroti citũ ciĩ Joska Mara Kamuru Kantafu na Komahi Dume Kwene na ndugu yaku na Radlord nĩ mbeca. Tucerere Kasarani nyũmba-inĩ ya Max Plaza kana ũhũre thimũ 0798 555 444. Mawega Company Limited, turning tenants into landlords. Nĩ ũrenda kũgita nyũmba yaku na mabati ma gũtũra na ma ũthaka wa kĩrĩu? Horera rĩu tondũ kambuni ĩgatũ ya Ruiru Mabati Factory Limited ĩrĩa yũĩkaine na wendia ngũthi wa mabati ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ. Twĩ haha nĩ ũndũ waku. Endia aitũ nĩ mohĩgĩire wĩra-inĩ wao, koguo nĩ magũtaraga na magakwenderia kũringana na mũigana kana mũhiano wa nyũmba yaku, ũkahũthia wĩra na ũkahonokia mbeca. Wĩcagũrĩre kuma kwĩ mĩthemba ngũrani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangĩ maingĩ. Oho nĩ monekaga na marangi ngũrani na tũgakũrehera nginya o gwaku mũrango-inĩ gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tũcerere Ruiru Town kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Niĩ nĩ ndĩmoheire harĩa hothe marĩ matikaigue mena wasiwasi. Mũndũ ũrĩa tuanagira cira kana kohithio ũrĩa ũngĩ hatarĩ na ihĩtia no ndĩmwĩre agarũrũke. Thĩinĩ ya Naikuru mũkawa-inĩ wa Cherenam Resort ũkoragwo mwena wa Ongata na gũkũ nĩkuo tũnyitanĩire na aikari na atongoria a kaunti ya Naikuru tũgĩteretanga mamwe ma maũndũ marĩa marahutia kaunti ĩno na bũrũri handũ warũma. Mbere ya tũikĩirie aikari a Naikuru nĩ makorwo maikia ciũria nditũ haha rũgongo na tũkwambĩrĩria nawe Senator. Andũ arĩa rũgamĩrĩire kũrĩa mbunge-inĩ ya Senate moiga atĩ makĩmũthura marĩ na mwĩhoko mũnene atĩ nĩ mũkameheria ũgwati-inĩ ta ũrĩa marĩ thĩinĩ waguo, na angĩkorwo mũtikũhota rĩ no mũgathĩke mĩtaratara ya kũmahoroheria ruo rũrĩa mangĩtũngĩ nĩ mogwati ta maya. Na nĩ waigua ũrĩa moiga harĩa mokinyĩte ndĩ ta matarona ta mateithĩtio na njĩra nene na kĩngĩcokerwo mũthĩ. Nĩ waigua ũrĩa mauga niĩ ona ndigũcokera. Ũkũmacokeria atĩa Senator? Nĩ ndathikĩrĩria eroreri ũrĩa marauga na njuge nĩ tuge flat gũtirĩ mũndũ respectaga atĩ nĩ gũkũ gũcioka nĩ disaster na teno ya maĩ mahiũ I think is the biggest
strategy tungiuga tuonete thiini wa Nakuru ona maybe thiini wa Kenya tungiuria thiini wa Franzishi ko ni kindu kirokire na riu tuge atiriri ni tondiroririe kiuria kiu ona ria turari kuria memorial ya andu andu acio makuite ndiroria ati andu aria me department kuria andu me department iyo meragwo risk assessment makiro adati yega kana damu ile huana kana hena kino ngiroro wa mukasa wa mai macio twarie manueritu andu kuria andu maugire ni maugite the MC wa kuiri wakiwa ni ugite na reri ni andu aria megirire gukorwo makirwo horo ucio na mahote ku advice uria kwagirire koguo thina witu ni atiriri tutie kuga government as general tutie kuga thirikari general turore department ile tararuta wira na ndirorire kwa wathikiria my speech ndiraugire thirikari ya county government itu ya Nakuru na thirikari ya national marore andu acio to kwina meteorological department ile yugaga assessment ikauga kwina risk assessment ikanethira certain department walma ni wikaine koguo ni yagie kurorwo na iholdwo accountable ya maundu maria makoretwo makionekana na ni makoretwo meritwo thatiri and as a senator ni guthie deep na down menye report ciraheanwo ri na gukerwo hahe na risk kwi mundu urekate take that wira ucio aka make sure atone haigwo manditio na neretwo wira ucio na nayo mushara aka advice uria kwagirire tondu fiu mundu angirorwo ru ni taru ko andu mai macio ni meritwo nyamu iyo ni kubust na bemehere magethete ginya gucaria kuria mangecaria ki uraro no ngone kwa relatives na ki but ni ona riu makorererwo na ni kindu gikwiritwo mukaso ucio tiki na risk assessment ya wikitwo ko ni tuikuwa thirikari ni njuru thirikari ni rutete wira wayo ni urona ginya thirikari ni raheanire ginya mbeca county government ito thini wa budget yao mathondeke 305,000 5 million nayo thirikari ni raheanire disaster fund ya milioni 300 koguo ni 600 koguo thina witu naguo ni turia ati mbeca ni iraruta wira ciagire basi muhesh mehariria maitu kungethanira na mogwati makiria mbura eno na ni yarathitwo maratari atia one Kenya benjuge mbura ndiri o Kenya na ni muonete oguo ginya kuria gutari kwaura gwitagwo Dubai theyothe ina mbura na mbura eno ni irakiririe na nie ni thuragwo na ngathurukwo koguo no nginjira ati ndigathurwo hindi wengi ndigitinda ona ndiwe kana DK ni athurire thirikari ino ucio uguo ndire nama ni athurire thirikari ndauga thirikari ni athurire no thirikari ino ni ndiwe mwena uria wari anyway reke njuge atiriri kwihariria mutino ringi na ringi no uke uri utaratanyitwo tari mutino ucio wa mai mahiu ngienda kuga wa happenire Sunday wengi utuko gugikia Jumatatu na kwari thaa 9 cia utuku ti handu hari ruwi ti handu hari demu ujo witagwo mutino na no turauga twirio nigetha kumenyeke atiri mungu ucio ri mai macio makinyete hau makeyumba uguo na makinya kuharuruka ri no gukua murigo ucio anyhow andu acio hindi cukuru itiari hingure koguo ni twahotire gutwara andu acio cukuru iri ri haitagwo Gea Girls na in fact the deputy president will happen to be Naivasha ari Naivasha kiroko kiu na ni okire na irio na agiukana na mirengeti na agiukana mikondoro andu acio makiambiririo turo hau magitwiririo ndu ucio ungi iyo niyo emergency kugu ni atiriri andu acio matiararire heho-ini eguo niguo ngwenda gukwira na nie ndathire ku thaa 11 na nuthu rucini hindi iyo ngikora kuharaganite uguo riu ni na thirikari yakwa tukigia kuo tukithie na thirikari nene tugicemania na county government tutuire ku tuvangaga mitaratara iyo president yoka the second day augire kundu kuu kurorwo na ni kurarorwo kana andu acio no macoke kuu ringi na korwo tiguo ri ni makugurirwo mugunda nduguragwo ta meru
ati gutuike riu ni tuguthie thoko tugure iyo ni process wamenyeke ni uriku at least riu ucio ni wira wakwa ta mutongoria kurumirira report yo ya president ugo president yigire kurorwo kana ni in the meantime re shukuru ne irahingurwo no turageire mufadhili mwega wetagwo Ruse wa Gunjiri ni ari facility nene iri na kitchen iri na indo ciothe tondu yari shukuru andu acio ni kuo mari kuri age mathire integrated andu acio no turamahangira ndakwira muthi no kuo ndoima na nie ndire ndatira kundu kuu na ni moyo guo ta mutongoria nie shukuru ithuĩ thirikari yakwa ri ni awa kathukuru nie ne ndumanite kurorwo shukuru ciothe iria etangithieka kana iria ingithieka iria mamoku kihoro mundu akaruta wira wake nie thirikari yakwa irutite wira biu ni thiururukite na ngerwo kuria kwina thina kuria gutari na thina tariu military no aigwe tuire kuo maratigire merwo ni deputy president matigatige tubara tou turi toru matigire andu acio ni marahota kumuva ndiwe thirikari irendo moko ni maingiha no negera aikaria na ikuru microphone me iturure no kaida-ini gaka ni ndona mubunge wa Nakuru Town East David Gikaria ni akinya karibu sana no muikariri gite wa kamite ya maria maturigiceirie bunge-ini ya bururi Jane Kihara ni munini wa muikariri gite wa kamite ya migunda ugo kiuria kiu ndiraigwa mukiuria ri haha no gukorwo agigicokia gite kimwe no kio gitari na mundu haria ni kia governor wa county ya Nakuru turehoka ati no ari giikarira mbere ya turikitie gibindi no wiki haro rugama baba itu tondu wi haraya hanini nigetha ngioneke thank you erori na nginya aria tukiri haha muthenya umuthi ni thank you muno Inooro TV marito makwa njitagwo Ng'ang'a Tetemesha kuma itura ria Moro constituency na hindi njiguire ni tukuwe na kaundu gaka ndang'ang'ana muno gwetha haha na at least ndakinya on time ni thank you muno aheshimiwa haria no undu uria tutarakena ni tondu no ya ku express uria ground ihana mutino tocio woneka kuria mai mahiu turafiri like gross negligence kendo mire kiritori na githungu tondu ndirakina tukireta fajira-ini itu tondu gutingihotekeka report ni ciumite 2 3 4 kwina mai meyumbite handu nginya na ti dam you know ona haja turaigua uru muno nginya ti dam it's been ni anyiriirio muno ukai muthondeke undu no hanike no hanike tugacoka gukagia na undu tocio ithuĩ ta aikaria aguku Nakuru county na makiria ona hihi tondu tukiri o handu muno ko ndi Moro tutiri andu akeni na keri undu-ini ucio gutiri kuragia na mundu uria tuonaga andu makiuga atiriri I am owning up no kona ni resign kana mundu ehere wa bici ndagika cigan thikũ 2 3 nigetha hihi kugie na investigations mai mahiu gekeka andu ni makuo ni mai no ithuĩ we are put no ndeto turaria andu magatwarwo mageko so we are not happy na point yakwa ya keri nigetha nginengere mundu ungi gwitu Moro he handu etagwo Kamwora niho boundary ya Njoro na Moro tari ungirora ngari irarugamaga mathaa meri matatu tweterere mbura kana kiguo kiu kihituke no undu uyu ti ati wekika tondu wa mbura ino again there is a very good report handu hau haturaga mbura yaura agatinia no rakimenya gicigo kia Moro nikuo waru na nikuo everything else koguo tutirathi wega kenjuge na to makiri ha na regio ICB wothe Jane Honorable Gikaria na Senator witu please tuarai mateta maitu andu ti akene andu tutirathi wega asante regio muno thank you hemari twajitagwo Florence Waweru ndi muikari wa Nakuru ni ndina maundu meri gwenda kuga ambe njokerie ngatho atongoria itu ni guka aya nio atongoria tondu ungigeta mutongoria waku handu noke ucio niwe mutongoria waku thank you Mr. Gikaria Senator na Jane nie ndirenda kuga uhoro wa cukuru as a parent na ngwaria riu ndita muciari tondu uguo turauga ciana citu icoke cukuru na mbura ino no irenderea kurari to nginya mai mamakore cukuru ona no mamakore bara na makuo twanjie ningi gutengera
tukiugaga koni tuoi hindi ya covid ciana citũ citiathire cukuru na citirĩ ũndũ ciekire no cirenderea na guthoma koguo ha cukuru ni nguga tutiri tayari. Number 2 na kia mwisho maundu ma county government disaster management ni tuguithitie tariu guko kianda Nakuru West wiko Dukurasing ndiraigua report yo yothe ya county ndirona county igithie ku tigo some few bills cia mutu andu aria angi meko next who are at risk megwikwatia turenda kuona mbeca citu cikihuthika guteithia a Kenya aria magirirwo ni guteithia twabe tucoke icio gwendaga gikaria abe a settle down nigetha athikiririe direct uri rathie na mbere na gikaria wigira haria muthunguga right on time undu turaririria kaundu gakoragwo ke docket-ine yaku ya maria maturigiceirie na turorania nima ugwati uyu ni ukinyite haha na ithui no mehariria ma thirikari makoretwo mahana ate tondu wathikiriria andu aya maroiga atiriri nitagutarari na mehariria ma kuigana ma kung'ethanira na mogwati makiria maria maumirite county-ine yao ya Nakuru. Kenjuge hapa nitajeta David Gekaria wa Ithimo na ni mujumbe wa Nakuru Town Isoko Makigwa, and I want to gucokeria ngatho ni kiuria kiuoria wa mbere tuge atiriri thirikari ino twaingira ri docket ya environment, forestry, Ministry of Environment and Forestry and Climate Change uria turameta riu ndiaheagwo mbeca cia kuigana in terms of maundu maria magire gweko na department etagwo meteorological department niyo erutaga early warnings ekoya weather focus arafu ikakikenea uria ekaga tene ndiraririkana toikaraga TV-ine mundu agayukana na kamute hau akiuga uria kurathie na ngwenda kuga atiriri my committee ni twatindikire tukiheo mbeca cia kuigana in the meteorological department hakuga atiriri tugure equipment haria equipment citakoragwo na the citiari cia updated kana citiari technology ne cenjetie muno ni twamaheire mbeca na ngwenda kuga atiriri ni maheanire early warning kuga atiriri ni gukorwo na mbura na twori nginya kahinda kahitukite no lakini tondu andu matietikagia muno ri ni kwari na kwambiria kwiciria yandu aya ri no ria maturaga no lakini ngwenda kwira bururi ya thirikari ni yoete hatua ya kwambiria kuiga mbeca meteorological department na meteorological department riu ni raheana early warning almost 80% to the exact and modo maria magwikika koko gwenda kuga atiriri as far as ohoro kanainie na kuruta early warnings meteorological department ni ikite wira waguo riu thirikari ri ni riu yagirio riu kuera kuma hau na mibango iri yagirio gukorwo kwikuo ya disaster management but you ni ukorora na ndikwenda kuga ati ni gutetera national government but disaster muno ciikikaga kuria mashinani at the county level na kuu mashinani ni kuo the first response thirikari nayo nene riu igoka gwika atia na ni ngwenda kuga atiriri ni mekite maundu macio maria magirire in terms of maundu maria marekekire yes wathi kuria mai mahiu for example maundu ma moneka JD ni wale wa mbere kuingira na governor ni acokire agithie ku and of course our senator later kuheana njira iria yagirire but I negwa kwagiri na Florence ni twagirire kurora at the county level ni twihariirie kuigana na ni kuri mbeca iria cigitwo haria cia kwambiria kuruta mawira macio tondu riri governor angithie atumire mbeca itari na budget kindu kia mbere ni audit query but there is a 2% iria agitwo ni sheria arute mathi magatumire na gukihoka ni arageretie haria akihota in terms of turoka kwi Madam Tabitha no hekiuria ndaikara ngiuragia Jane Gikuigi horo wa riri wa kuri andu magirire guthamira we niwe munini wa muikariri giti wa kamiti ya migunda bunge-ini ya bururi kwina kundu andu mangithamira kwina migunda county-ini ya Nakuru andu tungiga guku ni gwa thirikari andu mathamire guku nigetha thukuru tuone spaces cia arutwo gucoka thukuru. One migunda ni ya county government na turari nao committee-ini yo
In fact governor turacemanagia ku almost every morning which no thiko igiri atokire na tondu president ni yaritie na niguo ndoiga ri riu ni wira wakwa guthie kuga ni watwirire mugunda kuria report yao ni ngurumirira nyone hari ekinyite anyhow no nyende kuga atiriri ona ithue ta wananchi ri niki twikite tondu nigetha gukinya hau ukinyite ri na nwaigua mheshimiwa gikari uga atiriri ministry yo dia heagwo besha ni ngoretwo ndi assistant minister for environment na ndakwira ministry yo dia heagwo besha. In fact ona the late Mwiraria riria arehirwo ku ari minister twaikara thiri wa kororia wira ukoragwo hana ajiraga ndiraigua very ashamed tondu ni ndiro environment ikinyite ati ni ndiragayaga besha na ni ministry yo tutiramiheaga besha igwa kira committee ni yonete ni yagirirwo ni kuheo besha gugu ri kuri maundu matukoraga tukambiria gwiciria uhoro wa mo hindi yo tondu ni batukora. The late Professor Wangari Maathai augire nature ni irihagiria na irihagiria tondu atuire guga tuhande miti riu ni hindi turokira na ona guthukia riera ni ithuĩ tuthukitie muno ithuĩ raia ni ithuĩ tuthukagia riera ni ithuĩ tuthukagia environment muno koguo ri o mundu riu ni agucia haki amenye atiri riu ni tugakorwo ni nditine na nene gukira eno na no besha ni ikoragwo itari heane cia kuigana cia environment. That is true. No ndigenda kuga ati gutiri undu urekika kana gutiri undu urekirwo kana gutiri undu thirikari ikite ona yo no iramenyire ati kuri maundu mangi ukamakire riu ruturaga hau barabara eno eturaga hau riu ni oka yahurwo muno na no aigua hau tirwo ihari waweru mahiga maria marahongokire kuria nigetha moke mahure andu ihiga rimwe ni rigana tarumu ino turi ihiga rimwe meri matatu ugu ni kiundu gitari kioneka ni kiundu kinene na witagwo mutino na mutino nduri njamba ithuĩ ni twiribaribe tuteithia andu acio ndakwira ana acio aguku wetwo guku kuramomoka Kaptembwa andu marokire maratuhe indo ati umuthi ni turutire indo kuu tuke tuheane kuu iria irokire na andu ni ndaigua woria kana kuri undu wikitwo indo cia Naikuru turaheirwo indo ni andu tondu andu matire maigwo undu tocio ni undu munene muno koguo ni tuhetwo indo nyingi muno na kuria kwothe gukuoneka thina tocio ithuĩ kamiti yakwa na ni ndiramenya haria mari andu meha kamiti yo ni turageria ku distribute kuri andu aria mena thina gutukira riu. Perfect. Senator, ndaigua county yagwetwo ugethithimukwo niki o yagwetwo ngona wethithimukwo ngwiciria as a senator ni akoragwo ahetwo wira wa oversight na ni ukoragwo very ni uramenya thiini ni uramenya maundu maingi thiini uria kurathi na mbere uria kwagire guthi na uria gutarathi tano ndaivoria mheshimiwa Jane ate kana mugunda kana available magweka atia wa kuhota kuhamia andu acio matwarwo haria hagirire ka twina mugunda tocio thini wa Nakuru County andu acio families icio ndio ni igirwo no 85 uria ndio ni governor uga na magie gwika gwakirwo nyumba so rocio kimatira na plot acio ngini nyumba cia maraheo magakombore guseto 85 families cia Nakuru County no re njui Nakuru County ni ndungu ucio na ndungi ni na 2 weeks me I can tell you thank you streets ni turaceria manyo ni taru ni njui migunda iho ona ni kuga ringi ni ku grab na kini mingi ni available ona ndaramia toyo ena maika macio magirwo wa kiria giake I mean charity imwe yake agika erwa asetwo andu acio 85 rero turenda ikaigana rimwe kana magana meri ni kuheana ni undu oguo no ukona ringi turathi kuhoya migunda twikete twiteithie andu atwicirie horo wa andu ko ni kirona rundi ndaigu horo wa county koguo gusetwo andu acio it is not a problem
to the Nakuru County. Ona nitwarie mahoro wa even 600 million ici turaheirwo. Ndegwire governor uga atiri ni 1.8 gwaka nyumba ya mundu. Icio no 170. Ngutara 85 times 1.8 kat 170. Which are the best in the month. Ugithukuru cia kwa ciothe. Koguo ri I think in 170 million. Ugiruta kwe magana matare thiro no twatigo na mbeca. Koguo ti undu 85 ti kindu kingi tuthumbu Nyanza County. Then urikane president Mheshimiwa Jane arauga ni araugire ne gusetwa andu ariku. So as a CEO of the county no wage gutengenere president na mugudana tunengere mbeca toga to miguda ikuo Nakuru County miguda from Nakuru County tusida wono Nairobi utonga wa county. Yes. Idwe ni number 2. Then utonga thini wake wa fururi. Na nithe tura contribute pesa ile nyingi kwa sababu agriculture loan 35% ile irariyo nithe turakate nithe turarema na nimo guo ati andu na Ikuru makorwo mari atongu ndamarora uguo ri thino ari atongu ara nginya ngobia iria mekirite na uria mahana ri ati magite ciothe ati da bibi ni rathire Jane Kihara ketwike atiriri eke twambe twikirie tuthie bureki ya matemo maria turathomerwo ni wa Karura wa Nyuku wona twacokai kiuria kiu kianu ri tugugituraniria na ndereti ingi ya coko muthi na yarugurio ni president ni munini wa president Rigathi Gachagua oiga atiriri ni twagirire gucokerera ndereti ya one man one vote tutaba goikiria tugathie haraya giki ni kiregejo emwe kwa emwe kuma mukao-ini wa Cherinam uko ni mwena wa Ngata. To soothe irritated and dry skin, Vaseline's healing power is able to penetrate beneath the surface of the skin. This is because Vaseline is made with unique blends of waxes and oils that melt into the spaces between skin cells. This promotes natural moisture regulation to deliver effective skin protection against dryness. Use Vaseline because it is the first step to maintaining natural, healthy-looking skin. My friend, we no duravatara besha urgently. Tugatangike ngoro ringi tondu. Together as one micro investment limited, turihaha gukunyitirira. Uravatara ogukorwo na logbook, tugakuhe 70% ya value ya gari yaku within 24 hours only. Na tutiroraga CRB. No tukoragwo na asset financing, hare gari na 70% na yo import duty, tukufinansaga 100%. Tuheanaga kwanjia ngiriga rimwe nginya milioni 10 na interest tone oethe muno in the market. Nairobi Twe Information House, third floor, na Twe Mombasa, Kitengela, na Eastern Bypass. Dimone 0719-880-883. Website ne www.togetheras1.co.ke. Maria tukuhaririirie kiriribe thaa 3. Twarego cioro ciana ciacoka cukuru ciguthuthomera ku tondu cio cirakire jihoru ona macukuru maitu na makaonda na mai muno turoneka na gutumuka mirimo tondu ciora guku irari thukanu guku kinya andu ni marari mathambithie ni mai. Thukuru itiganite gutherio mbere ya arutwo kuhingura tamu ya keri rucio. Lazima tuendelee kusema juu ya haki zetu. Tutauliza Wakenya maswali. Ile Wakenya watakubalia tuende mbele. Ile Wakenya wataona igoje itagoja. Dereti ya ugani wa magoti gutumara mawoni ngurani mungethaniro ugiukirira thirikari. Twina mathire maingi muno na nituratindika ona ithuĩ mathire macio uri andu aigwa maroheirwo mathire ona mwarimi akahua moherwo mathire mao nigetha tuhote gutindika mbere. Hau nĩ hega. Munini wa president kuhumura arimi akahua akiuga ithurano cia KTDA no nginya igatabanio. Thank you, High Soap. Thank you, you are amazing people. Tariki 23 mweri muhituku wa gatatu nitwaheanire title deed 315 kuri customers aito a Viwandani Estate Sobea Naikuru. Ririkana
nĩ ploti nini mũno citigarĩrĩire gũkũ Naikuru na no tũrathiĩ na mbere na gũkũnyita ũgeni. Wĩnyitĩre ploti yaku kũndũ gũkũrĩte, karĩera kega, maĩ, thitima na ũthaka wa kĩmerera nĩcio cigwetereire. Ũhoro makĩria hũra thimũ ĩno 0707 666 000 kana ũtũme SMS kiugo plot kũrĩ 21404. Isop Properties, a culture of trust. The recent floods have devastated communities across Kenya. Families have been left homeless and stranded, some forced to seek refuge in public primary schools with no food or shelter. Their lives turned upside down. But there's hope in the strength of numbers. Kenyans of goodwill are coming together to donate and help families affected by the floods rebuild their lives. Every donation, big or small, will make a difference. Let's come together and help a Kenyan rebuild their life. To donate, dial *802#, then select option 2 for the Kenya Flood Funds Drive, then input the amount you wish to donate to assist floods victims or visit saidika.co.ke. Your donation will go towards helping families affected by floods. Iraigua gwagite muno murio. Dewika. Nani ndire nage. Kuna grapes zinapandwa Kenya na sio South Africa, na kuna wine inatengenezwa Kenya and in particular Meru County. Dreda ojere ni maundu mariko macio wekite tene. Maundu maria nowe wika oi. Na family yaku ndio yodo. Tukite na murumo mweru na umemerekia wa mohoro utari mucambicure, jamba na ngatha njeru cia mohoro. Inoro TV titagũkũ kuma guo. No wone muthuri na wambie kwipondoa gwakwa nwe pondoa go thiini wa thi haria ciiruru ihithaga hitho kaga gucera no ndaigua inegene ukagucera ndi warika riaku kamuringanike koguo uyu ni amwanyitanire nake nayo mihehu ikanyitirira rugano. Eke ino ni nda ya makweli onori ucio winaguo muru wa nyukwa ni eguka wirorere mithako ya gucanjamura ngoro ya Central Cinema abonyite kiheo giki kariro amwe wao o muthenya thiini wa Inoro TV. Ihinda ria kiambiriria kiru 1 2 3 4 na tikiambiriria kiru ati tondu tutikoretwo twi hamwe nawe ageni aitu ndamugeithia muriega no ni kiambiriria kiru gia gucenjia maundu maria we tariu no atuonie movement ya blood circulation ukoretwo githii na mbere na kwirorera kahinda-ini kau ka miaka kenda tukoretwo hamwe nawe. High blood pressure na higo ni itwaranaga muno. Joint yoyothe mwiri-ini waku ni important muno. Maundu maya ni megiĩ mirire miega, kunogora mĩĩrĩ itu, ona mawĩra maku maria we ukoretwo ugituhe moria tabarĩra ya Ndũria Ndagĩtarĩ iraguteithia. Mwambĩrĩrio nginya gatano tukoragwo nawe thinacara cia hwaĩ-inĩ nginya thaa 1 tugacoka tugagucokera tabarĩra ĩno nigetha we ugie na kirĩra gĩkindĩrĩku kĩgemaine na ũgima mwega waku wa mwĩrĩ uria tugaga ni kĩrathimo.
tabarira ya mugambo wa murimi o Jumatatu tukurehagira arimi ngurani na taramu aria mohigireire thiini wa urimi gwakinya ni uhoro wigi urimi wa ngano, urimi wa nyanya, urimi wa ng'ombe, urimi wa mburi, ona urimi ukio wothe tutikoragwo guku nginyagia mabururi ngurani ni tuhotaga gucera gutigirira ati we murimi no ahota guteithika na njira iria yagiriire itigire kunyitanagira nani tutigirire ati arimi othe ni magia na ugi muiganu wigi maine no urimi ithuĩ tugaga mugi ni mutare na nikio ithuĩ twita mugambo wa murimi turatigirira we no ahota kuhiga atia kimiti wa gitaunĩrio rĩtwa rĩakwa mugambo wa murimi nĩyo tabarĩra o Jumatatu twaririe Mukao-inĩ wa Cherinam Resort mwena wa Gata kaunti ya Naikuru kuria turathie na mbere na guthurima maundu matiganite maria marahutia kaunti ino na ngwendaga tuingire ndereti-inĩ ya one man one vote one shilling no aikaria Naikuru maroiga aca he kindu tutaithiranitie na nikio ndirenda maithiranie na ndire na guoya nakio tondu wa riri mundu uri urarongorerio ri ni njorua ya kunyita maundu maya then kiharawe ngwihokete na ciuria ici ni njui gucinyitithania gutekumakana ni urugari uriku ciroka naguo aria mena mic ambiriria baba witu no we nayo. Bwana Yesu asifiwe. Niĩ njĩtagwo Mariam aka Full Bread the Survivor. Gwitũ nĩ gũkũ Bahati na nĩingĩenda hau watwĩra ũhoro wa one man one vote one shilling. Niyo nĩ support 100%. Hĩndĩ wengĩ nĩ ndamĩhũraga na no nĩ ndainĩte rwĩmbo rwa kũmĩhũra lakini thaa ici nĩ support nĩ tondũ mahinda maria andũ a nakũrĩa Mombasa maraheo basarĩ makaheo 300,000 mwana witũ wa gũkũ Naikuru County araheo ciringi 3,000 wĩra witũ nĩ kũblame atongoria na tũrĩ na atongoria mena wĩigĩrĩrĩki mararuta wĩra mwega no rĩu kũringana na mbeca ũrĩa irĩ nini tũtingĩhota kũiganania na nakũu no rĩu rĩngĩ mona rĩngĩ atongoria tarĩ mbeca mararĩa njoke hau njuge atongoria aitu mwendane nigetha na ithuĩ tũmũbuate nĩ tondũ mũngĩaga kwendana na mũnyitane gũtirĩ ũndũ mũngĩhota gũtoria. Thengio ona tũrũmĩrĩre raini ĩyo watwathĩrĩria ya one man one vote one shilling. Mheshimiwa Jane inyuĩ nĩ inyuĩ mwatũtongoririe hĩndĩ ya campaign mũkiuga hĩndĩ ĩyo ndĩarĩ na bata rĩrĩ mwathurwo rĩ nitocokire tukiona President William Ruto oka gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ nĩ ũraririkana thabarĩ yake ya mbere gathoni wa mũcoba kĩrĩa gĩtwĩra atĩrĩ atĩ mwĩrwo mũtikarie ũhoro wa one man one vote one shilling. Ndiũ nĩkĩ gĩcenjetie thutha ũcio tondũ mũthĩ rĩu tũrerwo ĩyo no nginya ĩkinyanĩre kure kana kware. Niĩ ndiaiguire tũkĩrwo atĩ kũu twereirwo tũtumia niĩ ndiũĩ no kĩu nĩ kĩhoto reke ndĩmwĩre one man one shilling one vote nĩ kĩndũ very important niĩ nĩ ingĩmĩenda mũno na Naivasha nĩkĩo gĩcigo kĩrĩa kĩnene mũno kĩa bunge na kũrĩa county andũ arĩa registered voter Naivasha nĩ 170,000 koguo ni no nyende mbeca icio ciũke kana andũ maheo ũguo anyhow andũ arĩa mararia makiuga magĩciria atĩ nĩ gĩtarũ gĩa gatagatĩ tũrarĩrĩria Waĩrũ Nyambura we nĩ ũĩ kũrĩ icigo cia bunge cirĩ gĩtarũ gĩkĩ ciĩragwo ihingwo tondũ itirĩ na andũ nditiguo koguo acio matũngĩambĩrĩria kuga one man one shilling rĩ acio mangĩamba gũte umenya gĩcigo gĩothe nĩ kĩeritwo kĩhingwo gatiba kĩa mũkũrũ-inĩ nĩ kĩeritwo kĩhingwo Kangema nĩ kĩeritwo na Ndaragwa ona Tetũ kũrĩa ndoimĩte icio nĩ ciahingagwo koguo rĩ kũrĩ mathabu tũkũbatara gũtara wega tondũ ndabo tumenye ithuĩ gũtirĩ handũ tũtarĩ Agĩkũyũ gũtirĩ handũ matarĩ koguo rĩrĩa tũrauga ũguo rĩ nĩ ũma wa atĩrĩrĩ andũ arĩa aingĩ nĩo marutaga igoti koguo nĩ maheo mbeca nyingĩ koguo ĩyo niĩ no ndĩmĩ support tondũ kwanja ndingĩkorwo ndĩ mũndũ ũrĩa ũngĩ gain mũno no menye towards the end ya parliament ĩyo ĩngĩ
mbeca cia CDF ni cierirwo tuheanage na ward na ni kuninwo nginya cianinagwo CDF ni kuninwo yaninagwo igituika gatiba ndiri na level yo ya utongoria ati ni national na county riu andu amathire igoti ni kumivinga ri maugaga ati ni hagia na level ingi ya thirikari no na ithwe tukirega nayo tukiuga na kabato mikire gatiba na nikietiro NGCDF tondu ni ndi mashinani na ni ndiramenya thina uria we mashinani koguo ri iyo ni bataire gu support andu aria ingi maheo mbeca nyingi tondu nio marutaga igoti na mbeca cia thirikari ni igoti rira rutagwo ni raia ona we gikaria utongoragia gicigo kia ubunge kiri andu aria aingi muno no riria president Uhuru Kenyatta atemanirie ndereti ino wari umwe wari amamibingire niki gicenjetie nima ni twabingire no kiri tutiabingire ta BBI in holistically twamibingire kweri na nima but you are supporting icigo imwe cia uhoro uria warehetwo the only person who was supportire hau give omwe credit uria italie no mubunge wa bahati hindi iyo no we woigire augire ni tondu wa one man one vote one shilling I vote yes no we ndiraririkana na iyo niyo yari slogan yake hindi iyo we niki niguo ndirauga atiriri one man one vote one shilling kwaja njokerie munene wa bururi uyu niwe deputy president Rigathi Gachagua jamba ya ruriri ni kurehe ndereti iyo kumicokia kiharo kana kumigirira haria metha-ini nayo maundu mebke mambirio kwariririo na ni nguga ni wega muno Rigathi wa Gachagua tondu maundu maingi meragwo kabira ciambiria gukorana ukero icio andu ni marakorana kabira no kini andu no marakorana no kini gikuyu giakorana micamanio sorry micamanio mathi macokania ndunduri kero tribalism no kini ayage macokania ndunduri na maundu mao makaririria ri maundu macio mao mage gwenda kugucokeria ngatho muno niwe deputy president Rigathi wa Gachagua na direct yo ya one man one vote one shilling ona ti uhoro wa constituency ya such ni uhoro wa kuga atiriri mundu aneo ciringi niguo gutwike na equity goga gwetwika atiriri turi andu 100,000 na Ikuru Town East tuheo mbeca ciganaine na andu 100,000 na waria mena kuria kungi me 40,000 maheo 40,000 tugacoka tukauga atiriri ni yume hau ithie equity na voice kuria bunge ngwire atiriri tukoragwo na kura makiria ma 42% bunge ri twi 14% na niguo muthuri uria atwiraga atiriri one man one vote one shilling ri neguciara equity in representation niguo riri tukaheo more constituency kwa jeni ni constituency yemwe ona tugitunyagwo icio ingiri tutige gutinda tugitishwo na gutunywo uyu kwa jeni kiharari ni tuguciara ingi 4 5 na Ikuru Town East tuguciara ingi 3 kuria girigiri ni tuguciara ingi 3 niguo tukorwo na riri na voice ya kwaria taruriri tondu riri twathi na uria turathiri at 14% kuria bunge tutigakorwo na niguo mwiritu uria mkate Fulbright auga atiriri kuria ri andu marathie maratwarwo nginya akarihirwo school fees ruraya hindi ria ni ndiraheana ciringi 2,000 niki gitumi uria ari na andu na ni ngwenda kuga candidly ya tondu riri ni twagire ru tucokanie taruriri na turanie ma ciuria na twaririe maundu ma maikirwo gitemaine maigirwo metha-ini twabirie kwaria tondu riri ndarigara rimwe ona Duale okire akira Alfred Keter we woko muthi na kamujadala kurafiga ukapiga rais na Uhuru na Ruto ati tondu ni urabiria kwaria ndwaragia bunge Keter aheo kamweke ga gucokia mwiri atiri Duale we ucaguritwo ni andu 3,000 koguo ukiaria rimwe ri uraria andu 1,000 nie ri ndina andu 40,000 koguo nie ukiaria maita 10 ri nie ngiaria rimwe ri ni tuigana koguo ni guturauga atiri ni twagirwo tu support Rigathi wa Gachagua na kugama twari na one of the co-chairs na horo ucio ndwari kwa
National Dialogue Committee ndwatwarirwo na nduri bunge koguo tutigutinda tukirumira uri utarehirwo ithuĩ ta rũrĩrĩ na members of parliament kuma gĩcigo gĩkĩ kĩa Mount Kenya ri nitwambĩrĩirie gũcokia ndereti ĩyo na mbere. Senator, andũ aingĩ mathikĩrĩria mĩario ya president ri monaga tarĩ we ũkoragwo arĩ mũhĩnga mũnene wa gũkinyanĩria ndereti ya one man one vote one shilling. Wa mbere tondu wa riri riria twarehaga mutaratara wa kugaya mbeca kaunti-inĩ kũrĩa bunge nĩ urikaga gĩthagathago nginya kĩrĩa gĩatũmire Cleophas Malala hĩndĩ ĩyo senator aikio thĩinĩ ũtuĩkaga president arĩ ona guoko hau hĩndĩ ĩyo deputy president. Juzi rĩ nĩ aracemanirie na atongoria mashinani aramera atĩrĩrĩ kuga atĩ gĩcigo kĩmwe gĩtũgĩrio gũkĩra ici ingĩ rĩ nĩ kwaga ũigananu mĩtaratara-inĩ ya ũthii wa na mbere. Andũ aingĩ magĩtaũra kĩũndũ kĩu tarĩ kuga atĩrĩrĩ president ndakoragwo thĩinĩ mũno wa ndereti ya one man one vote one shilling. We ngwĩrire nĩ ũkuhĩrĩirie thirikari gũtũkĩra ũiguaga akiuga atĩa? First of all, nyambe njokerie ngatho Rigathi wa Gachagua, the deputy president, njamba ya rũrĩrĩ nĩ ũndũ wa kũ revive ũndũ ũcio. Joke njire gĩkaria ndanahota kũansa kĩũria kĩu mheshimiwa Jinda nansa atĩ nĩkĩ gĩatũmire ndio marege na nĩ maretĩkĩra. No njinya uga atĩrĩrĩ atĩ wenda iguire njinya wenda iguire no gĩkaria netĩkĩra uga atĩrĩrĩ nĩ aun nĩ maregire kuo nĩ tũkwenda atongoria principled no nyita very principled meaning ujuke harĩa president ndigwĩciria president no akorwo against atumire language kuguthia the next stage ya kuga atĩrĩrĩ ndigwĩciria president no akorwo against this no na angĩkorwo against rĩ na tukona principled leaders nimekudeliver tondu him is one ona ĩrĩa ndĩreciria no kũrĩ mũndũ wa merire matige gwĩka atĩa ũndũ ũgũkomererio no rĩu thaa ici magĩkome principled leaders rĩu gũmoka na hinya kuga that is what they want na nĩ moĩ bata benefit ya ũndũ ũcio nĩ kuga atĩa tondũ nĩ marĩ nĩ ũgũthiĩ ũkore ũguo mũirĩtu ũrĩa uga atĩrĩrĩ aya angĩ maratwara ciana ciao rũraya gũkũ nĩ ngiri ithatũ nĩ njiguĩte ngiri cigana ona ndoragia atĩrĩrĩ na nĩyo maybe kĩu nĩ ndĩrĩ kĩũria senate nĩkĩ gĩtũmaga marege kuoya CDF ĩyo marore andũ arĩa vulnerable yani arĩa matangĩhota kwĩrĩhĩra tũbeca tũu nĩ tũnini mambe mateithia arĩkũ rĩu maroya nginya mũndũ tatũ nderirwo nĩ andũ othe maraga raini nĩ andũ othe ona MC arithagia andũ othe raini MP akarithia othe na governor akarithia othe. Jane, right of reply ndagĩka ĩmwe nĩgetha tũthiĩ mohoro-inĩ. Atĩrĩrĩ senatary nĩ we oversight nĩguo atwĩra angĩenda kũmenya ũrĩa tũheanaga basarĩ na ibasarĩ nĩ anjũrie kana oke no ndangiuga atĩ tũheaga andũ makara raini ona ithuĩ tũtakĩrĩ mĩtwe mĩũru. That principled that tureta corona principled leaders ekegwire it's only a fool who does not change his mind. Tondu tuthie mohoro-inĩ tũtirĩkĩtie tũracoka na ciũria cianyu ona ndikũria kĩngĩ kĩrĩa gũkorwo na kĩũria kĩmwe tu twacoka tondũ nĩ moiga atĩ nĩ twagĩrĩire kũnyitana twarĩrĩrie ndereti ya one man one vote one shilling rĩ Friday nĩ gwĩtanĩtwo kĩgomano kĩretwo Limuru 3 na kũrerwo atĩ nĩ gakarĩrĩrio maũndũ maingĩ igũrũ rĩa gaka ka one man one vote one shilling. Aya nĩ magathiĩ nĩ megũtũcokereria thutha wa mohoro marĩa tũgũthomerwo nĩ Wakarura wa Newton. Ndũgathiĩ haraya. Show off your best skin